Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa CFF mwena wa Muthengera thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Laikipia ithũĩro, atongoria acio nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkiranĩrĩria hamwe no yo njĩra mangĩhota gũikarania mategũkanĩrĩra, rĩrĩ na watongoria mathingatĩtwo metĩkĩre kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ mokĩrĩire mũtugo wa arĩithia mahiũ arĩa makoretwo makĩrĩithia mĩgũnda-inĩ ya irio ya arĩmi matũũra-inĩ ngũrani, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo naguo, maũndũ matenĩhĩrĩria na gũtumũra mbara ta iria ciĩrĩga gũkorwo kuo mĩaka mĩnini mĩthiru. Ni kule ndio mararithia migunda yene. Tunataka kuambia hiyo tabia ya kuchunga katika mashamba ya watu ikome na ikome mara moja. Na vingine andu aria itu marenderia andu aya moka kurithia guku magoka kumenderia mabebe mari mugunda tutigwitikira. Onako ne kuri na crisis irathi ha na haha na turoria andu maikaranie na thau tora Laikipia ni gwa kabira nyingi na thau no gogituma maendeleo mathi na mbere, koguo tungiuria thayu ucio turazingatia na turafuata muno uthi na mbere, tutikwenda thakame itĩke na kwĩrĩhĩria. Oho nĩ morĩtie ateti kũhĩmbĩria rĩtana rĩa kwĩguana na metheme gũikanĩria mĩario ya kũgayũkania Kenya, rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthugundĩtwo ya kũiguithania mwahu wa mũng'ethanĩro na thirikari ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya wĩiguano. Turenda kuuga ũũ atĩ tũrĩ thutha wa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na Rigathi wa Gachagua, na nĩ tũraigua kwĩna kũrĩ mĩario rario mũndũ gwĩtwo Icũng'wa na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ, na tukauga ni wega marie no na gukiaragio kumenyeke wega thirikari ni ya William Samoei Arap Ruto na thirikari ni ya Kenya Kwanza, na hatutakubali tutigwitikira ati mundu acindwo githurano ageka maandamano nigetha oke etwo. Hapana, hau tutigwitikaniria, no nginya gwitikirwo mundu athurwo arekwa rute wira wake. Maugite ihinda nĩ ikinyu atongoria matige kuorotana na gũte mahinda na ũteti ũtarĩ na kĩguni na mekĩrĩre kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ. Nginya niĩ rĩmwe mũtu bishop witũ ngeyũria kaĩ ithuĩ tũhoyaga Ngai na mĩhehu, tondũ Laikipia rĩ, ithuĩ gwitũ Laikipia rĩ, mũndũ agĩkorwo akũragwo nĩ njogu rĩ, akũragwo nĩ ng'aragu, agĩkorwo akũragwo nĩ ng'aragu rĩ, akũragwo nĩ mĩitũ ĩno yũkaga gũtũthĩnia. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ wĩra tũramũrutĩra. Mwaka ũmwe nĩ wathira, tũrĩ mwaka wa kerĩ. Tũkwĩrutanĩria ũrĩa wothe tũngĩhota tũhingie ona inyuĩ merirĩria manyu, tondũ ona inyuĩ no mwekire mwatwĩkire gĩtĩo kĩnene mũno na mũkĩruta wĩra wa bata wa gũkĩra rũcinĩ tene mũgĩũkĩra na mũgĩthiĩ mũgĩikia kura. Na ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtikariganĩrwo nĩ wega ũcio, tũgũcokia wega na wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.